Munini wa President Rigathi Gachagua kuria Kenya mageno kiririria kuna thirikari no irathie na mbere kwarira mitaratara ya kwagirithia utonga wa bururi. Kamiti ya bunge igiyogitiri kuregana na ihoya ria Minister munene Musalia Mudavadi athukirwo muigana wa shilingi milioni 735 cia kurugamirira thabari cia Kenya na thiini wa bururi. Na gikundi kimwe gitari gia githirikari kwambika kampeni ya guthomithia arutwo ciegie thuguri njeru ya riera kana carbon credit. Orege mwirori mwendenga kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria ni riboti njega makiria kuri ruriri rwa Gikuyu ni ati thutha wa urugi na unyui wa njohi ya muratina na ire ni ya unduire wa Mugikuyu gukorwo ikihuranwo nayo ni honge cia ugitiri riu igoti nene mwena wa Kiambu ni ritikiritie urugi na uhuthiri wa njohi ya muratina rikiuga njohi ya muratina ndiri kirathi-ini kia njohi iria ngananie ni watho guku bururi-ini. Athuri a Gikuyu aria maharagiriria muratina magongona-ini matiganite ma unduire makoretwo makiagagio ni honge cia ugitiri no riu maya ni makinya muthia. Mathio Ndungu niwe wina ici. Gukite murungu mwega arugi a njohi ino kuma mwena wa Ndeia kaunti-ini ya Kiambu nio mahandire cira igoti-ini inene makiuga ihoto ciao cia gutabania na kugitira unduire wa Mugikuyu ni ikoretwo ikihotomio riria makoretwo magithagathagio na kugirio kumiruga. Bururi wothe urathimwo. Athuri a cira-ini uria mambikire tariki 26 mweri wa gatandatũ mwaka muthiru mahoire igoti gwitikiria urugi wa muratina makiuga njohi ino ikoretwo kuma hindi ya ndemi na mathathi na gutire igongona ria Mugikuyu ringitabanio ritari na muratina. Ni sub county chairman na niwe wageire kugia na kamiti ya guthuthuria ati itura rina ri muthuri mwihokeku utarirugaga njohi ya kwendia arirugaga njohi ya ndathimi o itura ni gwikagwo guo na tungienda andu aria meguthugwo matikae kwendagia njohi iyo. O mainyiririe ati urugi wendia no unyui wa muratina ndubatie kuramatwo ni watho wa kuramata njohi wa mwaka wa 2010 no indi ubatie gutabarirwo ni kiama kia mana kiria kiramataga mitugo miikarire na unduire wa Agikuyu. Ni turonire ni ratuire itua riu na njira njega muno ni maratuire with a lot of wisdom na ni andu marekire o wega na ithu athuri a Gikuyu ni tugutigirira ni tukurumirira uria thirikari irenda mundu uri ruga kindu kiria gitagiriire ndari rugaga kuria turi. Oho mendekithitie macira mothe ma arugi a muratina wa magongona mahanditwo magoti-ini matiganite makorwo magiteanirio kuona mathitangitwo mugaro na watho. Rongoreria kio kia njuki na tondu njuki ikio tugakirongoreria kio kia njuki iyo tugagicoka tugekira muratina na ni tuwi nayo nongorio ya muratina Mugikuyu arongoragiria muratina ni tondu muratina naguo ni uri nongorio ya gutura. Muratina uturaga muti iguru o nginya riria ugakura ukagwa thi ukome. Itu-ini riake muthe wa gatano mucirithania Mshila atuitie ati muratina ti njohi ngananie na Agikuyu mari na wiathi wa kumiruga na kumenyua matekwagarara mawatho ma bururi. Mundu ucio angikanyitwo kana oneke ni araheana njohi iyo na njira ira itagiriire chairman wa sub county agathia akamutunya marwa agacaria mundu. O Mshila athite athuri a kiama kia makunyitanira na macifo hari gutabarira na kuramata urugi wa muratina matura-ini na gutigirira matinauna watho. Mĩario yake ikinyitwo mbaru ni kamanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Michael Mushiri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathio Ndungu. Eyo ni riboti egukenererwo makiria ni athuri a ruriri rwa Gikuyu tondu riu ni kwirathima mundu atekwihuga.
Tugitigana na icio munini wa president Rigathi Gachagua ni oriti ya Kenya magie na wetereri riri thirikari ya Kenya Kwanza ithiete na mbere kugathika mibango na mitaratara ya kwagirithia tonga wa bururi. Akiaria ri county-ini ya Nandi, Rigathi oho ni arutite mukana kuri ma county commissioner iguru rigi kugonderera hari kuhurana na njohi ngananie ni watho. Maya magithiaga na mbere maseneta moima giikaro-ini giki ni meraniire gukahitukia watho wa waki wa nyumba cia raithi hatari mogaruruku ona mariku. Mwandiki witu Mohoro wa Gunya na ici. Munini wa president no athiete na mbere na kwihanda na murugamo wake wa gutigirira njohi cia ibango ni ciahuka kaimana, uku ningi agithie na mbere kurutira mukana maabitha aria mekugonderera mbara-ini ino. Akiaria kaunti-ini ya Nandi igongona-ini ria kuhothithia mbeca, Rigathi augite gutiri abitha wa thirikari ukwirisha rucamioro wa thirikari ria unyi wa njohi ciwehirira. Hii maneno ya pombe ya kuua vijana wetu tumekataa. Hii vijana walikuwa wamepotea, wanakunywa pombe ile iko na sumu, wanakufa, wengine wanalala kwa mtaro. Vijana wengine wameoa, bibi yako juu ya kitanda, wanalala chini ya kitanda, tunakuwa na matatizo. Na thutha wa bunge ya Kenya Kwanza kuhitukia mogaruruku wa thini wa waki wa nyumba cia raithi, tafarira iria yarugamitio ni igoti, maseneta aria moima giikaro-ini giki marauga makarumirira o ikinya riu. Sisi kama Senate, first reading ya affordable housing bill ilifanyika, na sisi tukwa heshima yako na rais, give us just 2 hours on Wednesday afternoon. Na tunaona Kenya inaendelea vizuri na tuko vizuri kabisa, mahali pazuri kabisa, na hatutatishwa na kitu yoyote. Tunajua huko mbele ni kuzuri sana, na watu wakuwe patient na program ya serikali. Ikaro-ini giki uteti wa utongoria ni weyumiririe, atongoria kuma gicigo giki makioneka kuingirira uteti wa gicigo kia Mount Kenya. Kule Mount Kenya, wewe hapa Rift Valley, kwa niaba ya viongozi wote, kiongozi ambaye tunajua ni naibu wa rais na ni kiongozi ambaye ni Mount Kenya undisputed leader, ambaye tunajua ni His Excellency Geoffrey Rigathi Gachagua, na hiyo tunajua dunia hii. Kama kuna watu ambao hawawezi badilisha nia yao na watasimama na wewe, na ndio yao ni ndio, la yao ni la, ni hao watu wetu wa Rift Valley na hao watu wetu wa Kalenjin. We will stand with you, we will support you until you are able to deliver, and we will work together with you. Na riri ministry ya githomo ithukiirwo bilioni 650 wari gicunjĩ kia 32 kia budget. Minister wa githomo Ezekiel Machogu rĩu magigongona-inĩ rĩrĩ augĩte mibango nĩ mĩarĩre ya gutigirira gũtirĩ gĩcunjĩ kĩogomio. Na ona gũtuĩka ndananyura ciĩgiĩ kũrĩha marĩhi ma cukuru kũgerera mũtambo wa e-Citizen, maseneta maroneka kũhĩmbĩria. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mohoro wa Ndung'u. Gachunga mwera ngugite ni Mohoro wa Gunya no ni Mohoro wa Ndung'u, miaura guku no kwaura. Tugithie na mbere ni ati kamiti ya bunge igi ugitiri wa thiini wa bururi ni reganite na ihoya ria minister munene Musalia Mudavadi uria nowe minister wa maundu ma nanja wa bururi ria guthukirwo muigana wa ciringi milioni 735 thiini wa budget ya mwaka ukite wa kigina wa 2024-2025 iri cia kurugamirira thabari ciake guku bururi-ini na nja wa bururi. Kamite itiganite cia bunge na ithiete na mbere na mihango ya kuhariria budget ya mwaka ukite wa kigina wa 2024-2025. Kuri umuthi kamite yugitiri wa thiini wa bururi igeire na giikaro na maabitha kuma wabici ya minister munene Musalia Mudavadi niguo guthikiriria mabataro mao hari budget ya mwaka ukite wa kigina makiringithanio na mendekithia ma ministry ya kigina budget-ini. Kuringana na ndũmĩrĩri ya thirikari ya mendekithia ma budget ya mwaka ukite wa wabici ya Mudavadi gairwo muigana wa ciringi bilioni 1.5 ikiringithanio na ciringi bilioni 2.34 iria Mudavadi arendekithĩtie wabici yake igairwo. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ Mudavadi endekithĩtie kũgaĩrwo milioni 735 cia kũrũgamĩrĩra thabarĩ ciake cia gũkũ bũrũri-inĩ na cia nja wa bũrũri. No kũringana na mendekithia ma budget kĩgĩna kĩu kĩrengetwo nginya ciringi milioni 433 ũndũ ũrĩa mendire bunge mateithĩrĩrie. So the resources that were required for this, Honorable Chair,
were 735 million against an allocation, Honorable Chair, Honorable Members, of 433 million, which then presents a shortfall on 2024-25 budget of 301. Don't you think it will have been more fairer to rearrange and rechannel those funds to other critically underfunded program? Ihoya rĩrĩ ona kũrĩ ũguo nĩ rĩteanĩirio nĩ kamĩtĩ ĩno ĩrĩa hinyĩrĩirie kũrĩ na maũndũ mangĩ ma bata marabatara kũgaĩrwo kĩgĩna gĩkĩ. Kũrĩ ona igĩrĩ rĩa maabithaa ya kũhũthĩra gĩtũmi kĩa atĩ Mudavadi akoragwo anyitĩrĩire wabici igĩrĩ gĩteanĩirio nĩ kamĩtĩ ĩno. PCS has the dual role of being the PCS and CS Foreign Affairs. And on a number of times, as the PCS... We are not convinced, and we just go to be honest. Okay. And the policy is, wherever he represents HE or he goes as foreign affair, the entirely cost of travels is taken up by foreign affairs. Wabici ĩno na kũrĩ ũguo nĩ ĩtarĩirie mũbango wayo wa gũtongoria mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ wa bũrũri mĩhang'o ya thirikari na tabarĩra iria thirikari ĩratabania kũhĩtũkĩra thinema iria meranĩire kwambĩrĩria gũthondeka ũndũ ũmwe na mĩthabara ya gũthomithia mũingĩ iria meranĩire kwambĩrĩria. We have been accused as government of not being able to exactly say what we are doing, so we need to come up with a platform that we are able to speak amongst ourselves, but more importantly with the public, so that we're able to engage them, we're able to get feedback from them on what is happening, what we should do. We also hope to modernize and equip the OPCS press service unit and enhance public awareness on the implementation of government policies, programs and projects by producing and airing at least a few 2 or 3 documentaries. Gerivotera Kameme TV jitagwo Mwaura Wagunya. Mwirori mwende reke twambe tuikirio hanini no ndugathie kuraya ni ndiracokereria. February, tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says, yes! Yes! And the unmissable dating reality show, Hello Mr. Right. Me, of course, me napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Orege mwirori mwende gakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite. Na ni ati kamiti ya kwandika arutani TSC ni thathaurite riboti ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ikonie mahuthiro ma ciringi milioni 466.6 iria ciahuthikire ta marihi ma arutani matari utungata-ini ni undu wa itumi itiganite ari ni hamwe na gikuũ thiini wa mwaka wa kigina wa 2020-2021. Akiaria na andiki a mohoro murugamiriri munene wa kamiti ino Nancy Macharia atariirie ati gutiagaga arutani
arutani maratiga wira ni undu wa itumi itiganite o mweri na kuona mishara yao ikoragwo erekereirio tene kamiti no ndingihota kuhingiriria mishara yao no ni coka gucokera mishara eno thutha-ini na koguo mbeca ici ni irikitie gukorwo igicokio ruhonge-ini rwa TSC. Hindi ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ na TSC kiumia kĩhĩtũku, riboti ya mahũthĩro ma kĩgĩna mwaka wa 2020-2021 yatumũrire ndereti, kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda gũtarĩrio ũrĩa TSC yahũthĩrire ciringi mirioni 446.9 kuriha arutani matarĩ wĩra nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte arĩ hamwe na gĩkuo. TSC rĩu nĩteteire mathabu mayo na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene Nancy Macharia, mbeca ici itiungumĩtio kana kũhũthĩka ũru, agĩtarĩria atĩ mahũthĩro ma mbeca ici maumanĩte na gũkorwo thirikari ĩkĩrekereria mĩcara ya arutani tene. We pay say on 20th. We disburse that salary. Then, unfortunately, a teacher passes on 21st, right? Or even on 30th. You see, we have already disbursed the salary. So what happens then? Macharia ataririe ati kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩkinyĩra mbeca ici, akiuga mũtaratara mwerũ wa ũkinyanĩria wa motungata kamĩtĩ-inĩ no kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũgũteithĩrĩria kweheria arutani arĩa matiga wĩra register-inĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. We have come up with the entry-exit system, which is real time now, so that a head teacher, should something happen to a teacher, you just exit that teacher immediately. Ona kũhanũra ũguo, akiuga ũyũ ti ũndũ ũhutĩtie ũkinyanĩria wa motungata ma kamĩtĩ ĩno na makĩria kũnyihia thĩna wa arutani, akiuga mwaka ũkĩte arutani arĩa makoretwo magĩthomithia ta interns nĩ megũkorwo makĩheo marũa ma wĩra, kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanywo gũkongerera interns angĩ 20,000 a JSS. Towards the end of this year or early next year, we'll turn these 46,000 interns into permanent and pensionable terms. Then in the year 2024-2025 financial year, the Commission will recruit 20,000 teachers in JSS. Kwa ihinda rĩrĩ, TSC yugĩte ĩrĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria ngathĩ arutani matanyihĩire 36,000 kuria arutani 6,000 matanyĩtwo kwambĩrĩria kwamũkĩra marũa ma kwambatĩrio ngathĩ kiumia gĩũkĩte. You will notice that we have the recurrent expenditure because of the teachers who retire due to natural attrition. And you'll find that on top of the 6,000 that 1 billion will take care of, we will be most likely promoting again that is 6,500. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa. Kũngĩna kuo atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ya woyani wa mbeũ njĩthĩ kũingĩra rũhonge-inĩ rwa NYS ĩratabanirio, makiuga mĩhang'o ĩno nĩ yagĩrĩire nĩ gũthũrimwo werũ. Ambunge Benjamin Gathirũ wa Embakasi Central na John Kiarie KJ wa Dagoretti South maugĩte mĩhang'o ĩno nĩ ĩrathutũkanirie icigo iria ikoragwo na ũingĩ wa andũ makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũmbunge Benjamin Gathirũ kana Major Donk wa Embakasi Central gũkũ Nairobi nĩ ekĩrĩire nganja wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũrathingatirwo hĩndĩ ya woyani wa mbeũ njĩthĩ arĩa mekũingĩra rũhonge-inĩ rwa NYS mwaka ũyũ. Embakasi Central akĩaria arĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, Gathirũ augĩte mĩhang'o ĩno ĩrarĩ na ũthutũkania makĩria kũrĩ andũ arĩa maikaraga icigo iria ikoragwo na ũingĩ wa andũ ta kaunti-inĩ ya Nairobi, ona thengia ya minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Moses Kuria kwĩranĩra wĩigĩrĩrĩki wa mĩhang'o ĩno. During the launch of the 2024 NYS recruitment, the Cabinet Secretary for Public Service, Performance and Delivery Management indicated that the process would be undertaken at the ward level. However, this did not happen in most parts of the country, including Nairobi City County. There seems to be a systematic interference of the process with the aim of denying certain members of the public, especially in Nairobi, the opportunity to engage in this noble national duty.
Gathiro riu ni oritie thirikari itaririo ria mihango ino iratafanirio na njira iria irarumirirwo gukurana namba ya andu aria mekuoyo kuma ituri ngurani cia bururi. Could the chairperson outline the steps that the Ministry of Public Service Performance and Delivery Management is taking to ensure that NYS recruitment is transparent, fair, and conducted at the ward level, especially in Nairobi County, to avail maximum opportunity to all interested youth? Miario yake ni nyitetwo mbaru ni muruna wa Dagoretti South John Kiarie uria ugite kaunti ya Nairobi ni koretwe kihatiririo hari ugai wa motungata ma muingi kuona igananagio na kaunti iria ingi ona thengia wa gukorwo na wingi makiria wa ikari kiringithanio na kaunti iria ingi. With the devolution, each county was made to be equal, up to and including the biggest city in East and Central Africa, Nairobi. Nairobi here, you've got a ward or wards that are probably the size of entire counties elsewhere in terms of population. So when you centralize the recruitment of either NYS or police or the army and so on, you are disenfranchising an extremely big part of Kenya's population. Kiari ugite undu uyu ngiaga guthurimwo weru muingi wa kaunti ya Nairobi no guthie na mbere kuhatiririka makiria mbeu njithi ni ukunderu wa mieke ya mawira ma thirikari. Kugena kuo tugukire ripoti ya kieha na ni atia ikaria itura ria Kiburu dia kaunti-ini ya Kirinyaga marokire gutafania mururungano wa thayo ginyagia ceceni ni ya borithi ya Baricu magitete kurekererio gwa cifu uria urekwirwo kunyita kiahinya kairitu ka ukuru wa miaka 13. Kuringana na Esther Wangeci uria ni mwari wa nyina na muiritu uyu augite mwari wa nyina arakoretwo ohete nda no maracoka kuona ni ararutire na kwa ihinda ria kiumia kimwe matimuonete mucii na marahura ripoti cifu araikio ngono no aracoka kurekererio na bodi ya ciringi 30,000. Itura-ini ria Kiburu dia kaunti-ini ya Kirinyaga muingi hamwe na atongoria maitĩka barabara kururungana magitetia kurekererio gwa cibu wa itura ria Gicong'e uria uraikĩtio ngono agikwirwo kuhama kimwiri muiritu wa ukuru wa miaka 13. Kuringana na Esther Wangeci uria ni mwari wa nyina na muiritu uyu augite muiritu uyu akoretwo ohete nda no ihinda-ini ria kiumia kimwe makimenya ni arutite nda na niguo acokire kura mucii. Wiki imwe nirio sister yakwa twamenyire ihundari no ni atigirwo thiini wake ni atigirwo na murimu. After that sister yakwa ni orire mena sister onge wakwa mukuru na riu mena wiki imwe na thuku 3 matari monekana. Wangeci augite cibu ni amukorire na akimuria kana hena undu oi no akimutariria maundu mothe akimutharikira na hau akioya ikinya ria kura ripoti ceceni-ini ya borithi ya Baricu. Cibu uyu agikio ngono no agicoka kurekererio na bodi ya ciringi 30,000. Chifu ni okira akenjoria kana hena undu njui ngimura hena undu njui rira ndathira ngimura uguo nira angonire ruhengi gwa thi na ngianjiriria kununuha nindakira guku ngioka ngiripoti na thigari wa cia Baricu cigioka cikinjiranie ni maheni ndiraria guti undu ni ndiramenya. Riu family no irenda kioto kia mwana wao kionekane magiko na cibu uyu noe wanyitire itemi hari muiritu uyu kuruta nda. Ngwiciria ona hena muthigari aya uguo ngwiciria mari there itwana nake mari manyitanire tondu na ria twandikithire statement ni amusapotaga kuga guti undu tocio wahanekire. Magitongoria mururungano uyu seneta wa Kirinyaga Kamau Murango, murugamiriri wa atumia Jerry Maina hamwe na MCA wa Baragwe David Mathenge ni makomithitie giko giki makiuga ni undu wa kieha kuona mundu uri wathani-ini agicukirwo mahitia maya na gucoka kurekererio magikinyiria ati no nginya kioto kirumirirwo. Gutingiboteka cibu matiranyita njobi no irathi na mbere na kuraga andu itu matiranyita bangi na matiramina maundu aria magirwo gukorwo makiruta wira wao riu utigitwo ni kwethanaga na iretu mitwara manini muiretu urari junior school magakorwo nimo marameka maundu aria maramekania na ni ndera DCI mahakikishe ati thaici ni moya ikinya ria guthie gwetha muiretu ucio ndungetera muiretu wa miaka 13 oke police station muiretu ekeirwo maundu macio mothe muiretu wa thukuru arathomaga junior secondary mami wake ndoe kuri ari
community rauga ati Sibora ugire ni ekumuraga turenda kumenya mwire tu ucio eku handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩbũrũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Nĩ riboti ya kĩeha na kũigua cibũ nĩ ũratabanirie gĩko kĩu ĩkagĩa magigi ona makĩria. Na nyambe ngũmenyithie riboti ya hinahi kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ciana ithatũ cia thukuru wa Madili Junior School ũrĩa ũrĩ mwena wa Kenyatta Road barabara-inĩ ya Thika gũka Nairobi nĩ ciakorwo ikĩhurũka mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wakuruhania ngari ya thukuru ĩno ĩrĩa kumaga mwena wa Othaya yerekeire gũkũ Nairobi. Mũtino wahanĩka barabara-inĩ ya Gĩtugĩ gũikũrũka taũni-inĩ ya Murang'a. Nĩ mũtino wakorwo ũkĩhanĩka barabara-inĩ ya Gĩtugĩ gũthiĩ mwena wa Murang'a kũrĩa ciana ithatũ cia cukuru wa Madili Junior School ciakorwo kuwa na ngari ĩno ĩgũkuĩte arutwo 38, arimũ atatũ na ndereba, na ngĩrũnga hau ciana ici ciuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ igongona-inĩ rĩa Mascout. Ciuma Othaya ciuma kũrĩa Nyĩrĩ igongona-inĩ rĩa Mascout. Tukahoya Ngai amahe kĩhurũko gĩtathiraga na rĩothe mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ, na arĩa angĩ magurara mararigitwo thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Nĩ mũtino wahanĩka wakuruhania ciana cia cukuru. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ngwatanĩro ya mathikauti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrongoreirie kũhũthĩra ũingĩ wa amemba ayo arĩa matanyihĩire milioni 2.5 nĩguo kũnyita itemi harĩ kũhĩtana na mogarũrũku ma rĩera na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ igongona rĩa o mwaka rĩa mathikauti rĩrĩa rĩtabanirio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na kũrĩa ngwatanĩro ĩno yamũrĩte Alice Wanjiru wa ũkũrũ wa mĩaka 10 ta barũthi wa marĩa matũrigicĩirie gũtongoria agenda ĩno thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Mascout. Reke tuone riboti ĩno. Igongona rĩa mwaka ũyũ rĩa ngwatanĩro ya mathikauti rĩtabanirio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kuma na igongona rĩa kũririkana mwambĩrĩria wa ngwatanĩro ĩno thĩinĩ wa The Baden Powell na mathikauti nĩ mathiũrũrũkire taũni-inĩ ĩno ũkũngũĩri-inĩ ũyũ mbere ya kũigĩrĩra mahũa mbĩrĩra-inĩ ya Baden. No ndũmĩrĩri nene ĩrĩa ĩkũhunjagio ũmũthĩ nĩ ĩgiĩ ũrĩa mathikauti mangĩnyita itemi harĩ kũhĩtana na morũrũ marĩa maumanĩte na mogarũrũku ma rĩera thĩinĩ wa thĩ. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩrongoreria gũkorwo yahandĩte mĩtĩ ĩtanyihĩire milioni 2 gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, na atongoria a ngwatanĩro matongoretio nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi maugĩte ithabu rĩa mathikauti milioni 2.5 arĩa nĩ amemba ngwatanĩro ĩno nĩ rĩgũteithĩrĩria gũkinyanĩria muoroto ũyũ. Amĩ ya andũ milioni 2.5 nĩ green amĩ njiganu ya kũhanda mĩtĩ gũtheria bũrũri na gũtigĩrĩra atĩ nĩ tweka kĩndũ gĩtagwo mitigation ya climate change. If each one of them undertook to plant a tree in this country, you can imagine the multiply effect is going to have. No nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩrĩ ngwatanĩro ĩno nĩ yamũrĩte Alice Wanjiru ũrĩa no wa ũkũrũ wa mĩaka 10 akorwo arĩ barũthi wa marĩa matũrigicĩirie gũtongoria mathikauti kũrũmĩrĩra wĩrutĩri ũrĩa akoretwo akĩonania wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Amu gũkinyĩria rĩu nĩ arĩkĩtie kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 500,000 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4. What inspires me is how Wangari Maathai used to care about the environment and used to plant trees, and how she fought for Uhuru Park. We have challenged each county where there is a scouting body to plant as many trees as possible. For example, this year, our target is 2 million. Thirikari ĩtanyĩte kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032 nĩguo kũng'ethanĩra na mogarũrũku ma rĩera, na nĩ kũgĩire na rĩtana rĩa atĩ ciana nĩ cibatiĩ nĩ gũkuruhanio harĩ mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo ya gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ. According to research conducted by UNICEF, in the next 1 decade, up to 175 million children are likely to be affected every year by the kinds of natural disasters brought by the climate change. These impacts are diverse. For instance, children are unable to go to school in times of disaster. To mobilize this great army of scouts to play a leading role in climate mitigation activities as epitomized
by community mobilization, awareness creation, environmental conservation through tree planting and cleanup campaigns. Ihinda-inĩ oro rĩu mũmbunge wa Dagoretti ya Mohoro John Kĩarie nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ kamĩtĩ ya gũtheria njũĩ cia Nairobi kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa ethukagĩrwo nĩ ministry ya kĩgĩna kũruta wĩra wayo, akiuga atĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru kamĩtĩ ĩno ndĩrĩ na umithio wothe yonanĩtie ona thengia wa gũkorwo na mbeca. We are calling upon the Nairobi River Commission to step up to the plate. They need to go beyond boardroom deliberations, to go beyond preparing papers. We want to see them on the ground. If the present generation fails to handle the climate change threat as boldly and as swiftly as possible, then we will risk the coming generations to a permanent disaster. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ. Na riboti yo mwirori mwende nĩ gũtũhe mweke ũngĩ wa gũthũmũra na ngũririkania atĩ ciana ithatũ cia cukuru wa Madili Junior School iria ikumaga igongona-inĩ rĩu rĩkorwo tuona hau kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri rĩa Mascout nĩ ciakorwo igĩkua mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wahanĩka ndagĩka nini hĩtũku barabara-inĩ ya Gĩtugĩ gũthiĩ Mũrang'a kaunti-inĩ ya Mũrang'a igĩcoka gũkũ kana igĩcoka mwena wa Kenyatta Road kũrĩa cukuru ĩno ĩkoragwo. Reke twambe tũikĩrie nĩngũcokereria na mangĩ. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Jumamosi tariki 24 February. Kewa Super Outdoor Arena Roiro Edition. Shomazone Kodigania na Railways Roiro Town live on Kameme TV. Ekarumione First Officer Jeff Joroge, DJ Caris, Waitha Kawaji, Jose Katutura, Samido, Mzima, Koroga, Edgar Thenge, Gathewa Jerry, Joyce Wabama, Garoya Jr., Martin Janet, Syke Jr., Nagi, Koigira, Nogiriemwe. Jumamosi tariki 24 February, Turashabania, Chamazon, Konigania, na Railways, Rural Town, Kewa. Weko maedia todhiesere. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai. Ndacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte.
Na nĩ atĩ nĩ irabu kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ meranĩire kũnyita mbaru mawatho marĩa thirikari ĩgathĩkĩte ma kũhĩtana kana kũhukia kaimana wendia wa njohi ngananie. Makĩaria na andĩki a mohoro ene irabu ya maugĩte wendia wa njohi ici ngananie nĩ ũthararĩtie biacara ciao, kuona nĩ makĩrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho marĩa thirikari ĩgathĩkĩte, no arĩa makoragwo matekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo magakorwo makimathũkĩria biacara ciao. Ene irabu aya arĩa merungu rwa gĩkundi kĩa Nakuru Bar Owners Association nĩ mahinyĩrĩirie thirikari cia matũra ũndũ ũmwe na thirikari nene kũgathĩka mawatho marũmu marĩa makũnina wendia wa njohi thumu gũkũ bũrũri-inĩ. Tuna support sana mambo ya pombe mbaya kutouzwa. We need control from both the businessmen and the society. Tutashikana tukumaliza hii pombe haramu, tutaimaliza. Tunataka watoto wetu waishi. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ, Ndagĩtarĩ Abdul Nur, nĩ ũrĩtie honge cia ũgitĩri kũgathĩka matha ma wendia na ũnyui wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Na wale askari ambao wanachukua hongo kwa wale watu ambao wanauza hizo pombe mbaya, tunataka wachukuliwe hatua, kwa sababu wakati wanashika mtu na pombe mbaya tena wanapatiwa hongo, huyu mtu ataendelea kuuza hizo pombe mbaya. Nur araragia thutha wa gĩkundi gĩkĩ kũgĩa na gĩikaro na ministry ya ũtheru na marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Naikuru, kũrĩa ũrĩtie magoti kũigĩrĩrĩkaga nĩguo kũhukia njohi ici. Polisi wasipochukua hongo, basi zitafuata masaa, wines and spirits zitafuata masaa. Kwa hivyo tunataka pia mahakama zetu zikue macho kabisa na zichukue hatua kali kwa watu ambao wanapatikana wanalete enza na huku waweze kushikwa. Maya mokĩte thikũ nini thutha wa andũ 20 gũkua na angĩ 20 kũra maitho thutha wao kũnyua njohi thumu kuma itũra rĩa Kangai kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Kũngĩ nakuo borithi kuma gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahithũkĩtie makĩria ma rita 8,000 cia ithano mũciĩ-inĩ ũmwe itũra-inĩ rĩa Mũgũtha. Akĩaria hĩndĩ ya kũhithũkia ithano ĩno, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Michael Mushiri augĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩguo ũramakunyeire thutha wa gwĩkũa kũrĩ na mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ ũcio mathaa-inĩ ma ũtukũ, mĩhang'o ĩtarĩ mĩega. Rita 8,750 cia ithano nĩcio ihithũkirio mũciĩ-inĩ ũyũ itũra-inĩ rĩa Mũgũtha gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Juja. Ethano ĩno ihithũkĩtio thutha wa mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩrĩ gũkunyĩra maabitha borithi kũrũmĩrĩra mĩhang'o ya gwĩkũĩrwo ĩrĩa mareyonagĩre gĩtwarithio na mbere mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ni jengo ambalo limejengwa kwa urefu kiasi, ni manake ni kwa kuficha zile vitendo ambazo zilikuwa zinafanyika hapa. Akihura ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Michael Mushiri nĩ ugĩte mahithũkirie njohi ĩno ĩkĩrĩtwo nduramu-inĩ 35 kũrĩa oro nduramu ĩrĩ na ũhoti wa gũkua rita 250 cia ithano ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 70. It was able to trickle down to us through that spirit of multi-agency. Ethano is the basic raw material for making alcoholic products. It would have been able to make products worth over 70 million shillings. O maabitha aya no mahithũkĩtie itangi nene rĩa maĩ rĩrĩa rĩrekũĩrwo gũkorwo nĩrĩo rĩrahũthĩkaga gũkua ithano ĩno, hamwe na rori ĩmwe ĩrĩa onayo ĩrekũĩrwo kũhũthĩka thũgũrĩ-inĩ ĩno. The danger with this ethano is that the people behind it, you can look at it, this criminal network. The people behind it would not really mind how this alcohol product is produced, and the standards are not observed. Kuhana ũguo gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe wĩkĩtio ngono gũkũ thuthuria wa gwethana na ene ithano ĩno ũkĩambĩkwo. As to the final details of what was happening here, this is also subject to further inquiry, further analysis, and then at the end of the day we'll be able to come up with a proper report on this. Mushiri nĩ ugĩte no mathiĩte na mbere na kwararamia neti ciao kũndũ gũtiganĩte nĩguo kũhukia kaimana thũgũrĩ ya wendia wa njohi ngananie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.
Thirikari nĩ yũrĩtio kuongerera rũhonge rwa gũthondeka mabarabara rwa kura kĩgĩna makĩria nĩguo kũrũhotithia gũthondeka barabara cia Nairobi iria ithũkĩte na gĩkĩro kĩnene. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa barabara cia Saika, Mwengenye na Chemichemi, mũmbunge wa Kasarani Ronald Karauri augĩte waki wa barabara cia Nairobi nĩ ũhũthagĩra mbeca nyingĩ na ũguo harĩ na bata kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo. Ihinda-inĩ rĩu Karauri nĩ eranĩire kũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩguo kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria ciothe irũgamĩte mwena wa Kasarani. Kwa hiyo allocation ukijenga tarmac inakuwa ni barabara kadogo sana. Sasa kwa barabara kadogo tuseme ukienda place kama Starehe, hizi constituencies ziko tao, hiyo inakuwa ni pesa mingi, unaweza fanya job mob sana. Lakini ukija huku kwetu hiyo pesa ni kidogo sana. For example, kai barabara tumefanya, ukiangalia the Greater Njiru Ward, itakuwa impact yake haitafika kila mahali. Lakini ndio nasema ile pesa kidogo tuko nayo tuna allocate pale tutaweza, tuone kama tutasaidia wananchi wetu. Hata hapa kuna shule yetu, kuna kuanga na shida ya shule. Kuna shule iko hapa Chemichemi, ilikuwa saa ya community haikuwa registered, lakini sasa tumeregister ndio tuweze kuallocate funds za CDF tuweze kudevelop. Sababu unajua hapa hivi watu wako na hizi private schools zao wamejenga sana. Lakini sasa kuleta pesa ya CDF lazima tu register hiyo shule iko kwa system ndio tuweze kuwasaidia. So at least hapo pia tumeweza kujenga ku register shule, alafu tutaweza kuallocate funds za CDF ndio tuweze kudevelop. Again hapo kwa mambo ya shule, unajua kuna ile extra pesa tulipata itasaidia. Kama tungekuwa na hiyo extra money ya kuongeza classrooms inakuja around 55-60 million, aingetusaidia kuongeza hizi mashule. In terms of geographical, area yetu ni kubwa. In terms of population, sisi pia tuko wengi. Jambo lingine pia amezungumzia na tunamshukuru sana, it is about the issues of lands. Na venye mnajua lands problem in Nairobi are political problems which require political solutions. Mambo ya shamba ya Chemichemi hapa pia tuliona Mwengenye ilitokea kwamba kuna watu wanataka kufuru. Nimefurahi pale amesema kwamba ako katika hiyo mikakati. Kitu ata make sure ni kwamba there is nobody mwenye anaenda kufanya nini? Kuhamishwa ama kuluzwa. Beũ njĩthĩ nĩ morĩtio mekĩrĩre kothi cia ũrugi na ũtungata mĩkawa-inĩ kuona irĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ aria matiganĩte hĩndĩ ya macindano ma ũrugi marĩa maraharĩrĩirio nĩ thukuru wa gũthomithania kothi cia ũgendi wa ũtari gũkũ Nairobi, kũrĩa makĩria ma ahotani 500 maratugirwo. Macindano maya maragucĩrĩirie university itiganĩte cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe. Been brought here to showcase bakery as a skill, bakery as a job that any other youth in Kenya can do. Now, if you look behind me again, the participants, most of them, apart from a few, it's a mix of home bakers and trained bakers. And this is a job that anyone else out there, especially the youth who are coming up, the CBC trained people, because Kenya College is purely CBC, and this is what we do here. So today the partnership is happening with us, and we hope to continue in the future, even with more people. The thing is to start. If you can get somewhere to train, get somewhere to train. And as Kenya College, we have a course we call Pastry and Bakery, which is a certificate course going for 1 year. I'm sure you all agree with me. Any event cannot be handled with single hand, cannot be done with one person or one company or one industry. Whenever we want to do something big, we need people around us. And when we need people around us, it means that for the baking industry, when we thought about as a director that which is the best venue, and the name came in is Utali College because it has got all the facilities. It is already established college for the baking and cooking as well. So we thought about this is the best venue for us. We had several meetings with the higher authority with Utali College, and not only the favorable response, but very good support we got from the college. O rĩngĩ mwĩroreri mwende njĩtĩkĩria tũthũmũre ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo ndĩracokereria.
Lakini simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na masikia uchungu. Nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Masikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811 *616#. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno ni ngona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gikundi kimwe gitari gia githirikari ni kiambikite kampeini ya guthomithia arutwo ciĩgiĩ thũgũrĩ njerũ ya rĩera kana carbon credit, ũndũ ũrĩa marakinyaniria kũhĩtũkĩra ũhandi wa mĩtĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra thikũ ciao cia gũciarwo mathukuru-inĩ mao. Kampeini ĩno ĩtanyĩtwo gũkuruhania arutwo na ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, kuona nĩ gũkoretwo na ũthũkangia mũnene ta ũrĩa Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria. Uthukangia wa maria maturigicĩirie uthiĩte na mbere na gwakĩrĩria na gũcũngĩrĩria ũcenjia wa rĩera. Wĩyendi wa mũndũ nĩguo kuruhanĩtio na njĩra nene nĩ ũcenjia wa rĩera, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mogwati ma mbura ya mũiyũro, wagi wa mbura gatagatĩ ka mangĩ atumia na ciana makĩonekana kũhutio na njĩra nene. Kama watoto wakikunywa maji napata mifupa yao inabadilika, haisimami vizuri. Na arĩ njĩra ya kũremera mũthingi mũrũmu wa ũthaitĩri kũrĩ arutwo na gũtigĩrĩra nĩ maikara cikaro njagĩrĩru. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Planet Patrons nĩ kĩiyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki ũcio. Kahinda ga President Moi, the late President Moi rĩ, watuĩkaga ũngĩatinirie mũtĩ ũmwe wahandaga ĩrĩ. Ndiye harĩa twaterĩire makinya. Rĩu ngeka mathabu materĩire ingĩbundithia ciana rĩ, mĩtugo ĩno ya kũhandaga mĩtĩ megũkũra moyo ũguo. Koguo gũtirĩ hĩndĩ magatiga maũndũ marĩkũ na megũtũra monete generations to generations. Kuo ndĩrabundithia generation ĩno nini nĩgetha tũtũre twĩkĩte tũthiĩte na mbere ũguo. Mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Wanjikũ wa Njoroge ũrĩa nĩ mũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie nĩ rotete mũndũ nĩ kũhũthĩra thita kũrĩ nenge ya keheri-inĩ. Tarĩu ũngiuma haha woe thabarĩ ya gũthiĩ Naivasha rĩ, nĩ kwara itombo yarĩ handũ hau ũguo. Nĩ ndarutagwo Nairobi ngatwarwo nginya Nakuru ũguo.
thingarione no tha ici nĩ rĩũmũ. Koguo ndarora ũrĩa kũrathiĩ na nginya tarũ ngĩrora weather thikũ ici nĩ unpredictable, kwĩna ng'aragu nyingĩ mũno tondũ nginya andũ matimenya hĩndĩ ya kũhanda na kwaga kũhanda. Hau nĩho kĩoneki gĩakwa gĩakĩrĩ atĩa kĩambĩrĩirie. Nĩguo kũhukia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie mĩaka yũkĩte, rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrutithania wĩra na mathukuru makĩria kũrugũria mĩtitũ ya hĩndĩ ya gũciarwo kana birthday forest. Koragwo arĩ kaũndũ tũbundithagia andũ na ciana kũhandaga mĩtĩ hĩndĩ ya birthday yao. Handũ ha gũ-celebrate ũguo ũkahanda mũtĩ na ikono wa matunda kana nĩ wa ngũ kana nĩ mũtĩ indigenous ũgũtũra hau ũguo no thaka. Just plant a tree mũthenya waku wa birthday. That way no ũrateithĩrĩria president kĩoneki nĩ kĩega gwĩka atĩa ya kũhanda mĩtĩ. Kwa mũtugo mĩtĩ ĩhandagwo nĩ kĩruru, matunda, mbaũ na ngũ na rĩera rĩtheru, no Wanjikũ arĩ na kambĩini ya mwanya ĩgiĩ thũgũrĩ ya rĩera kana carbon credit. Tũgĩthiĩ cukuru-inĩ nĩ kũrĩ bill ĩno ũrahĩtũkĩrwo ya carbon credit. Nĩ tũrageria gũbundithia aciari na ciana iria ciĩ cukuru-inĩ ĩyo ũhoro wa carbon credit. Koguo mahanda mĩtĩ eventually nĩ mageka atĩa watho ũcio wahĩtũka nĩ maka benefit na makorwo me among the first beneficiaries. Koguo nĩ maka embrace environment makĩria ũrĩa mareka atĩa mara embrace tha ici. Mwaka mũhĩtũku President William Ruto nĩ ekĩrire kĩrore watho wa kũrũgamĩrĩra thũgũrĩ ya rĩera ĩrĩa ĩkũguna ikundi andũ kĩũmbe arĩa marekuruhania na ũhandi wa mĩtĩ na njĩra ingĩ cia kũnyihia gasi ya carbon kuma rĩera-inĩ. Tũra encourage mostly andũ mahande mĩtĩ ya matunda. Nĩ kũraringana kũrĩa guothe ũrahanda mĩtĩ. Tau nĩ kũrĩ kũrĩa ũguo njũĩ-inĩ nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩhandagwo kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu. Mostly guoka nĩ gũkũ ũguo mĩciĩ-inĩ tũkahanda mĩtĩ ya matunda. Aĩkorwo nĩ mĩtitũ-inĩ no mwaka tũtukanie mĩtĩ ĩrĩa ĩreka atĩa ĩrahandwo kũringana still na space ĩrĩa ĩkuo na nĩ kũndũ kũrĩkũ. Na kuona mĩtĩ nĩ ĩteithagĩrĩria kũruta gasi ya carbon rĩera-inĩ, mũbango wa mĩtitũ ya gũciarwo mathukuru-inĩ ũgũkorwo ĩrĩ ya kĩguni rĩrĩa watho ũyũ ũgakorwo ũkĩrutithio wĩra, kuona mathukuru nĩ makorwo makĩamũkĩra mbeca cia carbon. Tũraruta wĩra na KEFRI, nĩ tũrakorwo na individual people arĩa mathomeire environment arĩa matũteithagia na maũndũ maya na still nĩ kũrĩ andũ aya tũpromotaga mũno tondũ twendaga gũpromote andũ a society arĩa tũgũragĩra mĩtĩ makorwo mahandĩte kũndũ barabara-inĩ. Acio nao makorwo me expert itũra rĩu na nĩ kũrĩ andũ arĩa moĩkaine nĩ moĩ ũhoro wa kĩ ũhoro wa mĩtĩ. Na nĩguo kũnyitanĩra na kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10, gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na itanya rĩa kũhandaga mĩtĩ 40,000 oro mwaka. Mwaka ũyũ we are planning doing at least 10,000 trees every quarter for this year. Reke ndige gũkĩria hau tondũ nĩ tũrenda kũnyitanĩra bado tũgĩteithagia andũ ku-embrace maũndũ mangĩ makĩria ya just kũhanda mĩtĩ tondũ tumabundithagia kũhanda na kũrera mĩtĩ. To kũhanda tu no ũhande mũtĩ no ũrekererie. Kameme TV, tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ. Na mũthia tũkĩingĩra iharo-inĩ nĩ atĩ macindano ma golf ma Magical Kenya Open marĩa marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Muthaiga gũkũ Nairobi nĩ maingĩrire thikũ ya gatatũ ũmũthĩ, gũkũ athaki 71 makĩingĩra raundi ya kerĩ ya mathako maya. Mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyoka Vino athiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra macindano maya na nĩ akũharĩrĩirie riboti ĩno. Ronald Rugabayo kuma bũrũri wa Uganda nowe mũthaki kuma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ũraingĩrire raundi ya kerĩ na kũrĩa arandĩkithirie rekodi ya gũkorwo arĩ we mũganda wa mbere kũingĩra raundi ya kerĩ ya macindano ma DP World Tour. I'm the first Ugandan to get a hole-in-one on a DP Tour, and at the same time I'm the first Ugandan to make a cut. Well, I think right now it's not about me as a player or Uganda as my country. Right now each and everything I'm doing it for East Africa, because as we talk now, I'm the only player who made the cut in East Africa, so I'm just playing for East Africa. Each and everything I'm just doing it for East Africa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrokire kuura kĩharo-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmire kĩharo gĩkĩ kĩihũge na kwĩ athaki aya ihinda iritũ. There are a lot of tough hole on the course. It's a tricky course. I mean, you have to be aware on every shot to make a good shot. So, I mean, I like this course, I like the challenge, and I try to do a low one tomorrow. Everything is just a little bit softer. Everything else is okay, just the greens are softer, so just reacted very differently from Thursday, Friday. So, but you know, it's fun. I always like coming to Kenya. It's a course where you have to think your way around, and no, I enjoy it. Harĩ athaki arĩa marĩ na matanya ma gwĩka wega nĩ mũhotani wa mwaka wa 2020 Ashun Wu kuma bũrũri wa China na ũrĩa thakire no nyihu wa mĩkwanjo 6. The golf club setting was different than a couple of years ago. It's quite more soft
since a lot of raining this season here. But rough is quite long this year, so you got to be play very smart and play on the fairway, play on the green. So I think you got a good chance to make a couple of birdies. Kihitahitano kia muhotani wa mwaka uyu kironekana kiri gatagati ka Darius Van Drel kuma bũrũri wa Netherlands na Manuel Elvira kuma bũrũri wa Spain na aria manyitĩrĩire namba ĩmwe. Gũkũ nao Connell Sim kuma bũrũri wa Scotland na Jordan kuma bũrũri wa Ngeretha makĩrũgamĩrĩra namba 2 na 3. Mashindano ma mwaka uyu ma Magical Kenya Open mararehete hamwe athaki 148 no gũkinyĩrĩria mũthenya wa ira no athaki 70 na ũmwe marahotire kũingĩra raundi ya kerĩ. Mũthenya wa rũciũ makĩambia kĩhĩtahĩtano gĩa kũrona nũ gaikia mũhuko ciringi milioni 355 handũ-inĩ ha metha ya